Githomo kia mbere. Uthoma kuma ibuku ria mũrathi Jona 3:1 nginyaga 10. Na rĩrĩ, Mwathani nĩarĩirie Jona hingo ya kerĩ akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Nineve, itũũra rĩrĩa inene, ũkarĩkinyĩrie ũhoro ũrĩa ngũkwĩra. Jona agĩgĩathĩkĩra Mwathani agĩthiĩ Nineve. Itũũra rĩu rĩarĩ inene ũguo atĩ mũndũ angĩarĩtuĩkanĩirie na thikũ 3. Thutha wa rũgendo rwa mũthenya mũgima atuĩkanĩirie itũũra-inĩ rĩu, Jona akĩambĩrĩria kwanĩrĩra akiuga atĩrĩ, no mĩthenya 40 ĩtigaire Nineve ĩharaganio. Andũ a Nineve nĩmetĩkirie ndũmĩrĩri ya Ngai, magĩcoka makĩanĩrĩra atĩ kũgĩa na ihinda rĩa kwĩima irio. Magĩkĩra nguo cia makũnia, mũnini na mũnene, nĩguo monie Ngai ũrĩa maherete mehia mao. Rĩrĩa mũthamaki wa Nineve aiguire ũhoro ũcio, no gũkĩrĩria okĩrĩirie gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki, akĩaũra nguo ciake cia ũthamaki, agĩkĩra nguo ya ikũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ, agĩcoka akĩruta watho kũrĩ andũ othe a Nineve ta ũũ. Rĩrĩ nĩrĩo itua rĩa mũthamaki na njama ciake. Mũndũ o wothe ndakarĩe kana anyue, mahiũ onamo matikaheo kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Andũ na mahiũ nĩmehumbe nguo cia makũnia, o mũndũ nĩahoe Ngai na kĩo na atige mĩtugo ya waganu na ciĩko ciake iria njũru. Hihi Ngai ahota kwĩricũkwo, atige kũrakara na age gũtũnina. Ngai agĩkĩona atĩ nĩmerirĩte na makarũnga mĩtugo yao mĩũru. Nĩ ũndũ ũcio akĩricũkwo, akĩaga kũmaherithia ta ũrĩa oigĩte nĩekũmeka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 130. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, gũtirĩ ũngĩgĩtirĩrĩria. Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, gũtirĩ ũngĩgĩtirĩrĩria. Mwathani ngũkaĩire ndĩ o kũrĩa kũriku mũno, Mwathani kĩigue mũgambo wakwa, na kĩrehe matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha. Icokia, Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, gũtirĩ ũngĩgĩtirĩrĩria. We Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, no Mwathani ũngĩgĩtirĩrĩria. No harĩ we harĩ na wohanĩri, nĩguo ũgĩtũũre wĩtigĩrĩtwo. Icokia, Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, gũtirĩ ũngĩgĩtirĩrĩria. Isiraeli wĩrĩgagĩrĩre o Mwathani, amu harĩ we Mwathani harĩ na ũtugi. Ningĩ harĩ we harĩ na ũkũũri mũingĩ, na nĩ ũgakũũra Isiraeli harĩ mawaganu mothe. Icokia, Mwathani ũngĩtindaga ũkĩgera mawaganu, gũtirĩ ũngĩgĩtirĩrĩria. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mwathani ekuuga ũũ, ndĩmwĩtaga arata tondũ nĩndĩmũmenyithĩtie maũndũ mothe marĩa ndĩrutĩte kuma kwĩ awa. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 10:38 nginya 42. Yesu nĩatonyire itũũra rĩmwe, nake mũtumia wetagwo Martha akĩmũnyita ũgeni. Martha nĩarĩ na mwarĩ wa nyina wetagwo Mariamu, ũrĩa wokire agĩikara thĩ magũrũ-inĩ ma Mwathani gũthikĩrĩria ũrutani wake. No rĩrĩ, Martha nĩecokirie nĩ gũkorwo arĩ na wĩra mũingĩ. Kwoguo agĩgĩũka harĩ Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, kaĩ ũtarona ũrĩa mwarĩ wa maitũ andekereirie wĩra wothe? Mwĩre oke andeithie. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Martha, Martha,
we ũrathinika na ũgetanga na maũndũ maingĩ, no ũndũ ũmwe noguo wĩna bata. Mariamu nĩethurĩire ũndũ ũrĩa mwega na ndangĩtunywo. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthararia mũbango wa Ngai, ona kũrega gwitũ, ona ũremi witũ, itingĩhingĩrĩria Ngai agĩũka kũhingia mũbango wake. Ngai nĩatũmire Jona o hĩndĩ ya kerĩ athiĩ akahe andũ a Nineve mũkana atĩ maga kwĩrira nĩmekũninwo. Nao maigua ũguo makĩrira na ihenya mũno, nake Ngai akĩmarekera. Na ithuĩ tũnyitĩte ndũmĩrĩri njega ya Ngai ĩrĩa twaguũrĩirio nĩ Yesu Kristo, twĩna kamweke kega tũhetwo ga gũikaraga magũrũ-inĩ ma Yesu hĩndĩ ciothe, nĩguo tũkanyuagĩra gĩthima kĩa ũhoro ũrĩa mwega o ũrĩa atũreheire. Ũyũ noguo ũndũ ũrĩa wĩna bata, tondũ twarĩkia kũnyotorwo na kũrathimwo nĩ Kristo, nĩtũrĩhotaga gũtungata wega tũtegwĩcokia, na tũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ngai kĩoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kanga rurumo kiesheko.